Mũbango ũyũ wa kũhĩmbĩria ũndũire wa ũkabi nĩ ũtanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ na oho kũmathomithia mĩikarĩre na ũndũire wao. Mũbango ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũtabanio hĩndĩ ya rũtha rĩrĩa mathukuru mahingĩtwo nĩ ũkũguna mbeũ njĩthĩ na gũthaitĩra ndũkahukio o ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie. Nimefurahia sana kuja huko. Sasa hiyo kazi inaendelea vizuri sana wote. Gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku ũrĩa ũrekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ orĩtie thirikari nene ĩteithĩrĩrie kũgitĩra ũndũire wa ũkabi, akiuga ũndũire wa Maathai nĩ ũmwe wa ũndũire ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩgunagĩra na harĩ bata ũmenyererwo. Kwamba sasa tumeanza kuandika na kuhifadhi mambo yote ya mila hii na utamaduni yetu kwa sio vizazi ya kisasa tu lakini vizazi vijazo. Na kwa hivyo leo hapo Kajado East tumekuja kufunga hafla ya kufundisha watoto lugha na kuja kuwasamashisha community yetu mambo ya mila. Thirikani ya kaunti ya Kajiado neigite keherini shiringi milioni 20 iria ikuhuthika gukinyaniria mufango uyu. Hadwini Hakameme TV, jitagu wa Jerry Wakariuki.